And everlasting Father, the Father of our Lord Jesus Christ. Nei homoka kuri aciari maumite micii mihatiririku thutha wa president gwikira kirore watho wa kuongerera igai ria BUSARY watho-ini wa kuramata kigina kia NGCDF. MOGARURUKU-ini maria matabanĩirio watho wa kuramata kigina kia NGCDF wa mwaka wa 2015 riu BUSARY yabatĩrĩtio kuma gĩcunjĩ kia 35 nginyagia 40 harĩ igana. And I'm very happy that these pieces of legislation were actually passed in a bipartisan manner in Parliament. I think that's very commended to Parliament that when we are confronted with a situation that requires Parliament working across the political divide, Parliament has shown the necessary patriotism. Watho-ini uyu NGCDF nĩ ĩrĩhotaga gũtangĩkĩra motungata ma kũhe ciana irio makĩria icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ũkĩa, na igũrũ wa ũguo mũtugo wa ciana gũtiga cukuru ũthire, ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kwambatĩria ikĩro cia kwandĩka na gũthoma. Even the money that we had set aside for JSS, I have instructed the ministry that money, the classrooms will not be built by the ministry. The money will be given to CDF so that members of parliament build the classrooms because CDF is tested and tried. Hau kabere gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ maraikagia ihoya rĩa BUSARY ũndũ ũrĩa ũtarakinyanagĩra na thutha wa mawoni ma mũingĩ rĩrĩkithia rĩrĩ gĩtamanio mbunge-inĩ mweri wa kana mwaka ũyũ kũgerera mũtongoria wa arĩa Kimani Ichung'wa na mũtongoria wa arĩa Nini Opiyo Wandayi. Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds. Watho ũyũ oho nĩ ũigĩte keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kĩa NGCDF mbeca iria iramataga ceceni cia motungata ma internet kũrĩa mbeũ njĩthĩ mamũkagĩra mathomo nenda-inĩ. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩrĩhũthĩkaga kũramata marĩa matũrigicĩirie ta ũhandi wa mĩtĩ na gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach, in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation, management of our water towers, management of our wetlands, and mobilizing the whole of society to intervene in that space that all of us now agree poses an existential threat, not just to Kenya. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa Ndung'u.